Metereire ĩgoka hĩndĩ ya kambĩini nĩyo rĩgoka gwakio nĩgetha mwĩrwo tũramwĩkĩrĩire tawa. Angĩkorwo project ya thirikari ĩrĩũka ĩkaigĩrĩrwo hau nĩgetha ĩgatũmĩka gwetha kura, angĩkorwo ndĩkũruta wĩra nĩ ĩtiganwo nayo. Mbeca icio nĩ cingĩatwarĩtwo thibitarĩ ikagũre ndawa, tũhũthĩre ndawa icio, kana arĩmi makaheo mbegũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Nyonjoro, Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Atwarithia na mbere biacara ya wendia wa njohi matarĩ na marũa nĩ mahetwo mũkana mũhiũ nĩ mũnini wa county commissioner wa mwena wa Maragwa Mawĩra Mungania. Mungania augĩte kũrĩ na ũteti wa ũcogeri na nĩguo ũcũngĩrĩirie ahũri biacara aingĩ irebu kwaga kũgata marũa ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Rũhonge rwa ũgitĩri mwena wa Maragwa Murang'a nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima irabu iria itarĩ marũa na iria iterũhĩtie, gũkĩrĩkana atĩ irabu nyingĩ taũni-inĩ ya Kenol na ingĩ irĩ gĩcigo-inĩ gĩ Ndio wa bars ni uongozi. Tuna viongozi ambao wanachochea wafanyabiashara na hatutakubali, na ningeomba county government ikiweza tubadilishe uongozi huo, haswa upande wa Murang'a South, huo uongozi wa kuonesha watu kwamba ni vizuri kukaa bila kulipa leseni na kuleta siasa katika masuala ya biashara na kunyima serikali zile hela ambazo inatumia kuleta huduma, hatutakubali. Kwa hivyo uongozi mbaya, tungetaka kusema kwamba county government ipange vizuri, kama ni uongozi tubadilishe, tuweze kuwa na viongozi ambao wanatii sheria na wanaambia wananchi wao ama wanachama wao uzuri na ubora wa kulipa ushuru wa serikali, ndio tuweze kuendelea kutoa huduma zile zinazohitajika. Oho Mawira augite bata wa irabu kugata marũa nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũmenya njohi ĩrĩa ĩrenderio mũingĩ, kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana icigo-inĩ itiganĩte cia Maragwa. Na hivi karibuni tumeweza kukamata watu kadhaa na tumeweza kupeleka wao kotini. Wengine wamepigwa faini kubwa kubwa, 50,000, 10,000 na zaidi, na tunashukuru sana idara ya mahakama kwa sababu wameanza kutusaidia kuhakikisha mambo haya yameweza kusitizwa. Na upande wa Kishangai kama jana tumekamata watu pale, na kila wakati tunaelekea sehemu hiyo kuhakikisha pombe hii haramu imeweza kuwa jambo la kusahau katika wilaya hii. Oho nĩ ongereire ũhũthĩri wa bangi naguo nĩ wĩhĩrĩirie, no maabitha a borithi nĩ mehĩtĩte kũhĩtana na arĩa maratwarithia biacara ĩno na mbere. Vile vile sachets 22, na katika upande wa uzani wa grams tumekuwa pia na karibu zaidi ya grams 500 za bangi ambayo imekamatwa. Na hiyo tu ni mwanzo. Tumeanza mikakati na tunaamini kabla ya mwezi kuisha tutakuwa tumefikia kila mahali pa wilaya na tuweze kuhakikisha kero hili la mihadarati, kwa sababu mihadarati pia inaathiri mazingira ya wanafunzi kuweza kwenda masomoni na kuelimika kama vile serikali imekusudia kuhakikisha kuna 100% transition. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Na kau nĩ kanya ka ndeto kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Wambui wa Mwangi ndĩti Wambui wa Njũgũna, ta ũrĩa ngũgũtarĩirie hau gabere ndũragĩkĩrigwo ka Wambui wa Njũgũna aragĩcenjirie mũgambo. Na gwĩkinyĩria hau, mwĩroreri wa Kameme TV, reke twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ, no tũgũcoka oro rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro na cihanda thaa 3 oro gũkũ wa Kameme TV. Nĩngetwo Nũngari wa Kamau na tũgĩkiuma na Wagaki wa Muthoni.